Akiaria hingo ya uheani wa taito kuri makiria ma igithia 600 murugamiriri munene wa kambuni ino Christopher Mathia augite makinyanirie ikinya riri guthundura application kunina mieke ya turia nime gukungiria a Kenya wara. Atuma umuthi uyu ithui twita kambuni ya Dagma tutwike kuguciriria andu aingi ni ku embrace technology kuria tukoretwo tukirora horo wa transparency, horo wa systems cia office atiriria wagura migunda itu mugunda ucio gutiri ha undu ungiuka utwike no wenderio andu eri undu uria ungi twikite ni tukoretwo tukiruta migunda itu titles kiria turutaga migunda ino twaruta titles ri tugikwenderia urakorwo na title kiria koragwo etigitie no transfer. Mathia ihinda-inĩ riu ni oritie thirikari kugoithia magoti maria kambuni cia wendia wa migunda itocagwo undu uria ugite ati ni uguteithĩrĩria nao kugoithĩria thogora migunda aria maragura. Ari ni horo wa gutunyitirira mwena wigie taxes si horo wa land board na andu icio gutunyihanyihiria na gutupunguzira horo wa uruti wa process icio cia thirikari riria megutunyitirira mwena ucio ni tukuhota ku deliver tutari na constraint nene. Ihinda-inĩ riu andu aria marahuruka wira kuma honge citiganite cia thirikari ni moritio mahuthire mbeca cio cia pension hari kuigithia kuona aingi ao ni mahinyĩrĩrĩkaga muno wona matiga mawira. Twathomithirio tutanamba kuritaya ni Kenyatta Hospital manyitanĩire na Retirement Benefits Authority RBA magitwira ni wega mbeca cia pension ithiage kurikia undu uria mundu ambiriirie. We urauga wina mbeca nini na makiria njamba njithi ndimwaririe inyu murauga mbeca cianyiha murie ithui Dagma turamwira muke na kiu kinini mwina kio tukamuoni uria mukuigithia. Ona kuhana oro uguo thengia wa morito maria magumeire a Kenya ingi muingi ni uhinyĩrĩirio gucagura kambuni iria ciri na uhoti wa kumatirithia o kahora na niguo mundu kwigira na kindu giake. No higodathire kwa Dagma matiajitie fee matiajitie transport fee madwarire nginya kiwanja-ini ngiheo choices ya kundu gutatu nie ngithie ngecagura kuria kwangenirie. Riu ni tuhotaga we wina mbeca icio nini ni tuhotaga gugu support ukagura mugunda ucio utari na garama nene na tugakuhe terms cia kuriha utari na at your own pace. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gicimu.